Thiko imwe tu thutha wa kamiti ya ithurano na miakanio IEBC kuhitukia thairi milioni 1.2 iria ciĩrĩga kũnganio nĩ kiama gĩa Thirdway Alliance Party cia kambĩini ya kwenda gũtabania mogarũrũku ma gatiba rĩu ngerwa ĩrĩa ĩrĩho nĩ kũhinyĩrĩria mbunge cia kaunti kunyita mbaru endekithia riri. That's what matters. Kuringana na Mutongoria wa kiama gĩa Thirdway Alliance Ekuru Aukot nimegukorwo makiambia mihango ya kuha mbunge cia kaunti kunyita mbaru mutararatara wa watho uria wendekithitie kunyihia namba ya mbunge ũndũmwe na senators kuma 416 nginyagia 147. President akoragwo agĩathana ikereka rimwe rĩa miaka 7 kuherio gwa iturwa cia guthukio thĩinĩ wa mbunge ya Senate ũndũmwe na ya county gwĩkĩra hinya mbunge ya Senate gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Not only are we looking for 24 counties, we are actually confident 47 of them will pass this bill, and which is why we will come to the county assemblies and explain to them. Constitution ya Kenya nĩ tuhete ithuothe right na freedom ya gũkorwo tũkĩaria, ya gũkorwo tũkĩheana meciria marĩa twĩ namo, tondũ bũrũri ũyũ ti wa mũndũ. Ndeto ĩgiĩ wagi wa mawatho maiganu magũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria kura ya mawoni gũkũ bũrũri-inĩ. Process of how to amend the constitution is clearly stipulated in Article 255 of the constitution, 256 and 257, and the steps are there. Angĩkorwo mutararatara ũyũ wa watho nĩ ũkũnyitwo mbaru nĩ makĩria ma mbunge cia kaunti 24, gĩbarũa kĩnene gĩgũkorwo gĩtigĩirwo mbunge nene ya bũrũri o ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate kunyita mbaru, na thutha ũcio twarĩrwo president nĩguo wĩkĩre kĩrore. No angĩkorwo mbunge ici cierĩ itikawĩnyita mbaru, mũrigo ũgakorwo ũkĩgwĩra Wanjiku, kuna haha hatigakorwo na weki o tiga gũtabanio gwa kura ya mawoni. If you truly want to be re-elected, run away with this idea now. Before 2022. The principle behind the Punguza Mzigo thing is to try and cut costs. That is the whole underlying theme. Wagi wa mawatho ma kũigana gũtongoria mihango ya referendum gũkũ bũrũri-inĩ, ũkunderu wa kĩmbeca, iturĩra rĩkoretwo rĩhumbĩte kamĩtĩ ya IEBC, no mamwe ma marĩa makoretwo makĩonekana tarĩ kĩremithia harĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ mbunge ciothe cia kaunti 47 imũrĩkĩtwo kuona kana nĩ megũkorwo makĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho kana ca.